Arĩ na mĩaka 55, President ũrĩa mwĩthĩ mũno makĩria bũrũri-inĩ wa Kenya araingĩra ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa ũtongoria wake thutha wa kwamũkĩra kura milioni 8,390,290. Thank you. Mũgarũ na ma-president marĩa marĩ mbere yake, Uhuru Kenyatta arakindĩrirwo nĩ Akenya kuma mĩena ĩtiganĩte nginya kuma kũrĩa kũronekanaga tarĩ kwa mwena wa mũng'ethanĩro. Na nĩkĩo ũrona andũ a Raila matiretĩkia tondũ mararora atĩrĩrĩ kũndũ kũingĩ atĩ Raila nĩwe aratongoragia, no makariganĩrwo atĩrĩrĩ aratongoragia na cigana. Hau nĩho marariganĩrwo tondũ magatara counties nyingĩ makona githĩ Raila ndatongoretie kũna na kũna, no kĩrĩa marariganĩrwo atĩrĩrĩ aratongoragia na cigana, nacio county icio aratongoragia rĩ nake Uhuru aragĩaga cigana, na matireyũria atĩrĩrĩ nakuo kũrĩa Uhuru aratongoragia rĩ aratongoragia na cigana, na kũu rĩ Raila ararĩ na cigana. Mwaka-inĩ wa 2013 Uhuru agĩire kura 12,000 kaunti-inĩ ya Kakamega, no rita rĩrĩ ararĩ na makĩria ma kura 63,000. Kaunti-inĩ ya Vihiga ararĩ na makĩria ma kura 18,000, nacio kaunti cia Nyamira na Bungoma ciramũhe makĩria ma kura 100,000 o kaunti. Mwena wa Makueni na Kisii, President Uhuru Kenyatta na timu yake onakuo nĩ maremathĩire kura na njĩra nene tondũ mwena wa Gĩthii maragĩire gĩcunjĩ kĩa 40% na kwa mwena wa Makueni marongerera na gĩcunjĩ gĩa 3%. Kaunti ingĩ iria Jubilee ĩrahotire kũgetha nĩ Kitui na Machakos kũrĩa ĩrongereire na makĩria ma kura 20,000, ũndũ ũmwe na Lamu na Mombasa kũrĩa maranyitire gĩcunjĩ kĩnene ũkĩringithania na mwaka wa 2013. Koguo he kũndũ kũmwe gutararĩ kwega kũrĩa arĩa marasupportaga Uhuru, rĩu makona hatirĩ bata wa kwaria, hatirĩ bata wa kũnegena, na nĩ maroĩ kura nĩ thiri. Ta rĩu kũndũ ta Nyamira gũtirĩ mũndũ ũrerĩgagĩrĩra atĩ Nyamira Uhuru nangĩaronire kura, gũtirĩ mũndũ ũrerĩgagĩrĩra atĩ kũndũ ta Bungoma Uhuru nĩangĩronire kura, gũtirĩ mũndũ ũrerĩgagĩrĩra atĩ kũndũ ta Kakamega Uhuru nĩangĩronire kura, no nĩ arĩ na andũ kũu no magakira, makoya strategy ya gũkira, na onaguo mĩcemanio ya kondi kũu kana ya NASA magathiĩ, no matireyonanagia biũ, na nĩkĩo ũrona biũ NASA ndĩrĩ ĩratĩkia kĩrĩa kĩramagũthire. Thengia ya kũhotana gĩturwa gĩa president, Uhuru Kenyatta nĩ general wĩna ũritũ wa mbũtũ nũmu kanjũ-inĩ ya magavana, mbunge-inĩ ya senate na ya bũrũri. Jubilee na magavana 27, maseneta 27, ambunge 165, 5 marĩa kuma kaunti ya Kakamega na 4 marĩa kuma kaunti ya Gĩthii na Nyamira. Mbũtũ ĩrĩa mũtaaramu wa ũteti Richard Tuta aroiga atĩ yaya gũkorwo ĩrĩ kĩrathimo kana kĩrumi. Risk ya gũkorwo na mbũtũ ĩno nene nĩ atĩ megũkorwo rĩu magĩcindana. Nĩ ũririkanaga hĩndĩ ya KANU kwarĩ o kĩama kĩmwe, no nĩ gwakoragwo na KANU A na KANU B. So risk rĩu nĩ rĩrĩ, no kwage thĩna kuma gwĩ kĩama kĩa mũng'ethanĩro, kwanjie kũgĩa na thĩna thĩinĩ wa kĩama kĩo kĩenyewe, kĩanjie gwatũkana, gũkorwo na Jubilee arĩega na gũkorwo na Jubilee arĩa oru. Rĩu gũkorwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jubilee nĩguo kwĩna mũng'ethanĩro, kũngĩaga kũrorwo tondũ andũ aya othe nĩ marĩendaga kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ attention kuma kwĩ mũnene wa bũrũri. Rĩu kũngĩtuĩka ang'ania nĩo maraheo attention gũkĩra ang'ania, nĩ gũgũthiĩ handũ kwanjie kũgĩa na kĩndũ kĩu twĩtaga ta hĩndĩ ya KANU, ũguo kwarĩ na KANU A na KANU B. Ikereka rĩa kerĩ rĩa President Uhuru Kenyatta ataũkĩirwo wega atĩ nĩrĩo rĩa mũico, na ataaramu oteti na atongoria matiganĩte maroiga atĩ nĩ mweke mwega wa Uhuru wa gũthondeka ithenya rĩake historĩ-inĩ ya bũrũri. Thutha wa kwĩrĩkana atĩ gũtiarĩ na kĩo gĩa kũnyitithania bũrũri tamu-inĩ yake ya mbere, President ataũkĩirwo atĩ gĩbarũa gĩake kĩrambĩrĩria hau, na ciro gĩtuithanio na ndũmĩrĩri yake akĩamũkĩra certificate ya ũhotani ahana ta aramenya wĩra ũrĩa wĩ mbere yake. I extend a hand of friendship to our older brother Raila Amolo Odinga, all his supporters, and also congratulate all those who won various positions on the NASA tickets.
This is a competition like any other. Competitions do not result in enmity. We need and must continue to work together for the welfare of our people and in order to keep this country united and together. Thaici o mundu othe nio yatiriri president ndakarugama 2022 na ni kuikaine ati thiini wa Jubilee mundu uri ungi utanyitwo gukarugama ni Ruto. Koguo andu aingĩ othe riu mekwanjia gucindana no wi hakuhi muno tiga riu na Uhuru no wi hakuhi muno na Ruto ona ni gugukinya handu manji guthima na rura no ukuhiriire Ruto muno. Thutha wa kuhotwo rita ria kana, hihi Raila Amolo Odinga ena mweke na hinya wa kunyuguta itimu mwaka-ini wa 2022. Utiganu wa siasa na bara ajeshi ni ati siasa neo mundu akua maita maingi akiriukaga. Utire mwana siasa mwega ni mwana siasa uria ungikuo muthi na ariuke rucio. Koguo no ariuke thina ni riri akariukira ku. No ariukire Jerusalem, no ariukire Galilee, no wa mbere kiria njui ati no akariuka muthenya umwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.